ndacoka Gikuyu ngarute mbũri cia kĩama ndathimĩrwo na irĩri ũtonga wa rũrĩrĩ akanĩrĩrwo Ngai ũrĩa wa Kĩrĩnyaga ndacoka Gikuyu gĩtũmi ndĩ Mũgĩkũyũ. Citagwo Wanjũgũ wa Karanja ndĩkĩrĩ Mũnjirũ wa Mbarĩa Moya mũihwa wa Wanjirũ acio Mbarĩa Moya ngagĩtwara ũtugi na ũtungata wakwa gũithĩra andũ a Mbarĩa Mũrũria gwitũ kĩhumo nĩ kũrĩa Nyerĩ Tetũ wa Mbũri no ndiakiumire gwa baba ngĩona mũthuri nĩwe mwega rĩu tũikaraga gũkũ Kĩambu ngwenda kũmũnyita ũgeni inyuothe na ngakenio nĩ mothiũ manyu nĩ tondũ nĩ ndĩrona nĩ mũkĩte gwetha kĩhonia na kĩhonia kĩu nĩkĩo gĩtũgomeire ithuĩ atumia athuri arĩa marĩ haha onakorwo nĩ agũmĩre nĩ athuri mena tha cia rũrĩrĩ tondũ nĩ mwakĩigua athuri matirĩ kĩ mũtiaiguĩra makiuga matirĩ kĩ we nĩwe ũkoragwo kũ ũgĩciria hana tawe rĩu ngwendaga kũmwĩra o kaũndũ kanini kegiĩ hoteli ĩno mũngĩigua nĩ mũkũbatara gĩa kũrĩa kindly order acai nĩ mendagia tũirio nĩ mendagia koguo ndũgakĩhũtĩre hau ũmĩre hau mĩromo ũremwo gũthikĩrĩria ndeto koguo mũndũ aigua nĩ akũrũma kanyamũ rĩ harĩ airĩtu mahĩtũkangaga haha magetia orders mũndũ one kĩndũ gĩa kũrĩa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya twĩna single parents mũtĩigua kendige kũmeta single parents kendĩmete wega na Gĩkũyũ nĩ mũmetagwo atĩa atumia matiracokia ka athuri mwenda kũmarumeke tũigue nĩa gĩcokio ũngĩ auga mũkoma thĩ he rĩtwa rĩngĩ wauga atĩa mũthuri nyarari nĩguo wauga kũrĩ nyarari no metagwo atĩa na Gĩkũyũ kĩega Gĩkũyũ metagwo mĩkoma thĩ ati kũrumwo mararumwo mũtĩiguo naniĩ ndĩ wa mũkoma thĩ ka mũtinaigua ngĩ introduce mũtinamenya maitũ arĩ mũkoma thĩ nĩ mwanyita hau mũndũ ũtoĩ maitũ arĩ mũkoma thĩ na ndiĩtigagĩra kuga ũguo na ndiguaga ũru tondũ rĩrĩ ĩtiho ndoimĩrĩire ingĩka atĩa ũndũ ũrĩa ndekire mũnene nĩ kwaga kũmenya kĩrĩa mahĩtanĩire na hawa tondũ ndikĩũĩ na ingĩingĩrĩra niĩ harĩ o mangũ mekũnyuma tondũ niĩ ona niĩ hĩndĩ ĩrĩa ndĩraikara mũtũrĩre ũyũ no ndĩreonera na ngamenya maybe maitũ ekire ũguo nĩkĩ na maybe kana hawa athire njĩra yake nĩkĩ nĩguo tũtiagĩire na ngucanio ya niĩ kwĩra maitũ nengera kĩna ndakinyĩire o hau na ngĩtĩkĩra maica ũguo no ũguo maica mahana rĩ no ndĩrathiĩ nyonete repercussions na maumĩrĩra ma ũhoro ũcio na maũndũ mau magathiĩ mandutĩte day to day, day in day out na magatũma njũhĩge na ngĩe na kuona muoroto na decisions cia maũndũ mangĩ tondũ no ndĩragĩkũra ndirĩ kairĩtu tondũ maybe ndĩ nyakĩnyua nini ndirĩ kairĩtu kanini ndĩthiangĩte ndĩ muonangu kwĩragwo atĩa wanaruona anarũmenya nĩ ndĩrũmenye tondũ ndanakĩruona na ndĩkĩruonangĩte rĩu ngwendaga kuga atĩrĩrĩ atumia sometimes twĩna ruo nĩ tondũ he hĩndĩ ĩkinyaga andũ nĩ maboraga out sometimes people fall out tondũ one thing kana ũndũ ũcio ũngĩ andũ makamenana nĩguo na andũ mamenana nĩ kũrĩ hĩndĩ mamenanaga to extreme nginya mũga part ways and these things happen but mũndũ ũrĩa ũtigagwo gatagatĩ arĩ victim nĩ mwana na mwana kaingĩ arigagia naũ no arigagia na mũndũrũme arigagia na mũtumia we nĩwe ũhehengaga mĩrigo yaku gĩtũmi nĩ tondũ
we niwe wathire ukihaririria mugunda waku ukimunyaria wega no kimenya hindi ria urabatara gwikirwo mbegu iyo ugigethi kuria wathire ugikiona ukihara mbegu njega ukirorera uguo ukiona ino ndingimigwatira ni undu wa bata etiguo etithu twiharagira mbegu icio kana ni kunyitwo kia hinya utinyitagwo kia hinya ne hakoragwo willing eti willing eti give negera. But my question is hindi ria tukuhariria migunda iyo itu na tukumithagathaga na tukona mbegu icio ni tugiaga na gwiciria turaciara tuciareke ni kuri mundu areciria uguo. I know kugia mwana is joy of every woman to be a mother. Ni andu anini muno nyonete magikenerera kwa gutuika atumia na ku get fruit of their womb ni atumia anini muno kana iretu anini muno. 90% of the women ni twendete kugia na fruit of our womb. Etiguo twaneciria turaciara tuciareke. First and forward before you sire a child. Have you ever thought? Ni uri waga kwa gwiciria uhoro wa partner ucio ungi ukamba gwiciria uhoro wa we na mbegu iyo urathi kumimatha. Ni maita maigana twiciragia ni ria etiguo twenda guciara tu tuciare etiguo. But we never thought of what we are siring. Gwiciria uhoro wa kiria tungisaya ri ni kwioha mukanda tondu nie njugaga atumia marutagwo ta sacrifice. You woman, you are a sacrifice. Tondu hindi ria wainamirira oguo kana wakuma oguo uheo mbegu iyo, you ought to sacrifice your life. Tondu mwana wagire guthoma eti waku, mwana wagire guthi cukuru eti waku, mwana orwarire ni athuri anini muno nyona magitengera na ciana na guku thibitari kana inyue ni mumonaga hihi akoti ni ndimonaga ni anini muno ona mwenake nyumba egukwira thie wiigua ria megukwira thibitari etiguo. Maternity most of the time tuthiaga ithuika. So tukigia ciana ici turagia most of the time it's about us women, us, not them. It is about us. Ni maita maigana ukoragwo tuite ni sacrifice unajitoa muhanga ciana irio kagia regardless all the no rio koimira niwe ugakua nacio kuria ugakwira. Ni maita maigana ni twiyuragia ni tugiaga na plan iyo kweli? Do we? How many times do we? Jiraima, do we? We just sire. Kiha kiria kireho kinene muno ni atiriri atumia ni ithuĩ twina burden iria nene muno na no ithuĩ tukuaga maruo maria maingi muno na tini ndaiga emutiguo mutonji akiuga most of the time is us. What do we do nigetha tuhote kuhakania sacrifice eno twome? You know, a child mutumia niwe umurehaga thino willingly tondu niwe wina mugunda. Muthuri ni ari mugunda awe wabatara mbegu ciake nduguciona ona ungibatara no muthiro ucio batara yo rucio batara ya muthungu. We have knowledge to get all what we want. Sini sisi. So ithuĩ ni ithuĩ tu sacrifice kurehe mwana ucio thiini wa thi na no ithuĩ tukuaga nake na ruo. What do we do us? Tondu ithuĩ ni ithuĩ ni ta ithuĩ ene ruciaro. What do we do? Tuikaraga tu thi wahara mbegu kuria wa mihara mwahitania na muthuri guo gakua ciana ciaku ni ugugicikua tondu ni ciaku niguo. But mwene mbegu ino ri mwatiga mwerana atia niki akuhandira niki akunengera moko-ini maku. Mwana ni ugukirera kana ge kanini gatikoragwo mathina maingi ni ria muno tutikoragwo mathina maingi ugakirera kana gagithoma gagiathikaga kana gakinyia kairitu kwenenura haria gakonera periods akahe haria gakarugira
hau neho thina wambagiriria. Most of the time njigua atumia makiuga hinya mbura wakwa thikũ ici ndaranjigua okaga ũtukũ ndamwĩra ũndũ atuĩkĩte kichwa ngumu ndangĩthambia indo ndangĩka atĩa. What do you think that problem comes from? Maũndũ mangĩ nĩ genetic makururanagio guo o kũrĩa waharire mbegũ maũndũ macio makoragwo maumanĩte kĩ thutha. What do we do to heal ourselves? Tũtiũkire tũranie kĩũria kĩu. What do you do? Wĩkaga atĩa nĩgetha kill generation trauma ĩyo? Nĩkĩ wĩkĩte thaa ici we ũremenya? Nĩkĩ tũrathiĩ na mbere na gwĩka kana we are just sitting down tũkiuga mwana nĩ sawa nĩ ũcio ndaranjigua kana ndareka atĩa nĩ akuonana na thĩ. What are you doing when you are sitting there? Nĩ ũreciria generation ĩyo nĩwe wa main kaire nĩwe wokire nayo. Nĩ ũreciria we nĩwe wambĩrĩirie mahĩtia mau tondũ ukujitoa mhanga nĩ wĩrutĩire nĩ ũndũ wa ciana icio could die within that cycle tondũ we nĩwe mũtambia wa ũhoro ũcio. Are we thinking to kill that generational trauma? Kana we ũkũmĩtigĩra hau, your daughter inherits, your son inherits, tũcũcũ na tũcũkũrũ tũka inherit. What do we do? What are we doing? Nĩ tũrawaka to heal that generation? Nĩ tũramĩkill? Are we willing to kill that? Athuri aya ona wamona hĩndĩ ĩrĩa mũkwambĩrĩria kũgucanĩria ciana na tondũ wĩna ruo nĩ ũkĩenda upkeep tondũ tũgũkiuga athuri nĩo matũheire mbegũ mwagucanĩria mwana ũcio at the end of the day no arĩrehe thĩna. Mũthuri ũcio ona ciringi ĩyo arakũhe nini as much as ndũtonyaga nyũmba yake na mũgekenanĩra it will bring problem. Kugucanagĩria mũkagucanĩria mũthuri arenda o we ndũrenda. Kĩu nĩkĩo gĩtũmire njuge atumia we are made a sacrifice. Yani tũrutĩtwo ta mbegũ muthenya ũrĩa waciara ũgũtũra na ruo rũu. Yani you forget about your happiness, you leave behind your happiness. Ũtinda o concentrate rĩu na tũmũndũ tũtũ warehire because constantly they will still stay at your back constantly no marĩ gũsting. Nĩkĩo kĩratũma njuge mũtumia harĩa rĩ no nginya wĩrutĩre itua rĩa kwĩruta sacrifice, because when you don't do that you will face it. Hĩndĩ ĩrĩa weciria nĩ warĩkia kũrera twana twaku tuona mawĩra mega kumbe no hĩndĩ wambĩrĩria kũrera again. Ũkona mũirĩtu waku ndarahika arĩ o hau, mwanake waku nĩ akinyirie mĩaka 35 na arĩ o hau nyũmba no gũthiũrũrũkana mũrathiũrũrũkana. Nĩ gĩkeno tũkoragwo nakĩo especially ona mũirĩtu nĩ mwegega ta imagine ũkĩona mwanake waku ena mĩaka 40 gwaku ũmũgayagĩra ngima kana agakwĩra mami nĩ ndenda kũrĩa irio. How do you feel? There was a clip I was seeing somewhere atĩ kũrĩa China mũirĩtu na mwanake makinyia a certain age maga kũhika manyina moya mbica ciao. Ndiũĩ no wonete ga clip kau moya mbica ciao magathiĩ thoko. Nĩ harĩ thoko ya kwendia andũ nĩ kũrĩ China. Mamu wanyu magakĩara mbica na okia thoko magagĩũka magagĩselect. Wona for example tuge nĩ niĩ wona ma select mũgagĩthiĩ mũkanegotiate ndawa rĩ na ndawa rĩ ndĩgũkorwo ĩrĩ nyingĩ ta mũndũ ũrĩa ũkĩhikĩte on time. Especially by the way andũ acio mambagia gwetherwo thoko mĩaka 30 ũkaingatwo kwanyu kĩa hinya tondũ hĩndĩ ĩrĩa mũciari oire mbica rĩ gũtigũkwĩra ehera nawe ũgathondeke gwaku thiĩ. You know how do we feel as Africans atĩ nĩ tũikaraga na anake mũndũ ena mĩaka 40 na arakwambĩra ngaĩ ta mũthuri guo aragwĩtia mbeca ta mũthuri guo. How do we feel? Nĩ tũiguaga wega?
Murigo ucio no wao wa atumia. Muiretu aga kuhika ri agia twana twiri mucii ri thoguo ambagiri kuga atia muthuri guo ambagi gugwita atia initially hatiri otugo we na mumaraya uyu ni muciareire nyumba mwari guo ni mumaraya no urigua kaugo kamwe kana twiri. So at the end of the day ruo rou ni rwao muthuri guo etware thie etware nyua mucuba. At the end of the day ruo rou ni rwao ni rwitu. Ni muraigua ta mukinyete muico ni ruo rou. Are we willing to break that trauma? Ni wega tumenye ona magongona maria mekagwo. Mwatigana na mundu wina ciana ciake tuirie horo wa magongona maria mekagwo. Tondu na mungitigana na mundu ti muico wa thino kana wiurage kana wione to tari mundu. Endo ugicoka na mucii na mwike magongona na ciana ciaku ciamukirwo ni brother yaku. Nigetha to avoid maundu maya marauma nduki thutha ciana citu thutha not adult but ciana citu. Matrauma maya marauma ciana citu thutha ni tondu ithue ni tukinyete haria tukinyete ha kwiri correct. Let us quickly do that. Agiko hatire na njira ironeka fiu ni hagite njira. Eke twike atia eke turage uthoni ucio ona ko mundu ndarutite kindu kwanyu mbego icio mbego tu icio cia ciana ni njiganu. So eke twike na ihenya muno na mundu ndara encourage atigane na muthuri wake kware mabiu aikare uguo. Yona atumia maikarete miaka 2 nginya 7 na akuga ndare ahutio ni mundu etiguo tugaga tuhenanagia etiguo o anini niguo utihenanagia ni mawena hari o mundu uria warageria gagikui na korwo ni wene ndui phrase yo niyo igitumagirwo tho tiri mundu ukigia mundu rume mugima wina nderu o tungitumira phrase ya kuga ni wene Njoroge no wona uria arandora haria akora ira kanjuria andikitwo ha ni hari o mundu uria waragia nake agakui mundu ucio ndangituika ithe wa ciana ciaku kana ni maregaga no atuike wa muroro guo umurutagira nguo kaga kwenda atuike ithe wa ciana ciaku ukamuthekio guo winjaga agakiona nginya muico wa reri no tutingienda atuike part of our life. What is wrong? Niki giko gikiuru kana hau neho biacara ikinyaga tebate uga atia ho thina hau ni hori atumia mutirenda gutuika atumia akeri niguo nima hena mahau mutirenda riu mukurutirwo wanyu ko wikima aigwa bari anini aya tare uthaine wa rumu ino ri arume atane merwo mundu we wake ni amangetigana ni arume kana ni atumia sasa mwakiuga murenda mundu wake ri ni wapi utapata wako lakini mutashinda kelele mkibisha tukirwa tugutinda tukirwa na maundu business matare na kuria ma etondo ni twagete ku accept reality. There's reality of everything. Ona twatura tuture ndemi na mathathi maundu maya mari kuona gutire hinde meguthi kanitha ri kuona ni gereti kumanina na ni reme hinde ri ukiona pastor era mutumia wake kanitha-ini kigongona-ini kiu etaga kia Ngai no tumeyuthi ta tutano tuiretu tungiruta wira ugu tumwe tureragira mirengeti-ini ri kurigwo uria tugwika tumwe twina mahu tumwe ngane ni atia. It is something that we have tried to change and it is unchangeable. Kana tutionete oguo have we tried kuma 19 ke kanitha yokire ri utonyi ndukindeithia kanitha yokire tondu nie dini 18 undu ucio kuri hindi uri wagirira kuringana na study na gutire hindi uri wathira
kumia maguka itu kumia macoco itu ti hende ore wathira. We fight a losing battle. No na tugifaitaga ri athuri ona etima preparation yao ya go put things in order. Wakienda mutumia ongere si uweke things in order tondu we niwe muthamaki wa nyumba yaku kana no warutirwo ndwara wacokia mutingo na thutha niguo athuri mwikaga Bakumi ni auga iri akira horo ucio mukonde wagataua niguo no maundu mau mara happen gitumi kia maundu mau ku happen tondu nao athuri ni maregire nginya kuruta wira kuthi guthukuma kiu kinini kironeka athuri ni maregete aigia they get resources from their women. Riu mutumia ri okiraga 5 ni ugwiciria cira ucio ni ugucirika wega koguo as much as women pull up their socks men need to play up their game nigetha tutwarane ki hamwe tondu ona aya maretwo ma single women some of them were given children and were left by the roadside neuma na mutiatiganire maybe ona ni haro yariho no muthuri waiguire gwika undu akihoria thimu na agitua ndakui na ndari akwa etiguo amwe mekaga. So as much as women step up men also need to step up. Na watumia no nginya twetu atumi mutingigethia kurora na goko bypass nginya thaa kenda nirio murainukania ciana ire nyumba io ikamenya ithe na nyina ri ikamenya ri nyina inukaga ari muriu muiretu wa wira niwe tungataga ciana niri nginya ciana ikamenya nyina na hau no ho bado turatera ruthiomi ruito tondu nduri nginya na time ya kwariria ciana ciaku tondu cia kiuma cukuru ri ndukire na maidi mobaruya niyo gikuyu maidi mo UG tondu niyo nyonaga atumia mendete muno maidi wa Uganda kende mwite house help niyo gikuyu waiko we ndungiariria twana twaku language ri language itu no irora gikuyu gitu ro kuhuka kirahuka ni undu wake ni undu wa maundu maria tutuite with our own selfish interest. Ndicitaga selfish interest tondu sometimes we are unable to swallow ourselves. Njugire o ringi hindi ria wa decide kugia kana twana kana hindi we ikira murigo ucio wa kugia na mucie umejitoa kama sacrifice maundu maingi muno ni ukuriganirwo nimo na ti kwenda ni tondu we ni we ingiririe mutharabaini ucio na wagiko ni ukumenya nduguciara ufuatirire kiria uraciara then stop siring kids. We sire too much hopeless kids. Ciana cihoirwo ni trauma ni tutige wagiko ni urona ndugufuatirira tiga tondu turagia tukagia thina tugatuma ciana citu ihangaike na guku bara without knowing what to do, because at times we live in broken families. Gwenda kuga atiriri ngirikiriria, let us try so much, especially women, eke tugerie muno hindi ria hagia na misunderstanding itangigia na comment again reke uthoni ukoragwo. Ndugetikire we mutumia kurugama in the gap ugucanagirio anga muthuri arenda anga nyina arenda anga we ni urenda. Don't dare do that. Tondu twana turia wageire na ruho utugite hindi ria ukarikia gututhomithia uguo tuthi na mbere we wona ta tukugia maisha mega haria picking point you will still go back tari kurera urarera. When you think you are out of it again, you start it all over again. Gutire mundu ureraga mwana wake agacoka na thutha ni kuri gutire mundu ona umwe ureraga agathomithia mwana wake agacoka ona mwana wake nginya ni arikia university ndare wira angiethera ni ambiriria kunywa ndawa cia kulevya. Ni hari mutumia wihokaga uguo hindi ria kugia mwana ni hari hatire
hindi ria hekugia ndigano ekehagie na kuraga uthoni ucio ekehagie na miario miega ndauga ringi don't stand there at the center wituage we mwega muno ukigucanirio angeka uyu arenda wike o nawe wina desire yaku gia na thought na meciria na aura yaku iguteithagia go think beyond tiga gwiciria hau wicirie mbere tondu mbere no niwe tutangite nituiguithania haria mbere niho haratutanga ona haha oreri-ini tondu mwana ona wa muhenyeni ito ugikura haria muico-ini niho turarora muno tondu the moment njokere o ringi warikia guthomithia na mwana waku wa muhe maica mega tondu ona no athie group of schools etiguo haria gatiritiri-ini ri what do you achieve oriri warikia kurera na ruo wi wika mwana haria muico agakorwo na mathina ni njugaga atiriri ithu atumia maybe kihiko-ini ni kiri challenges nyingi na haria kiambagiriria ri ni kiri mucukasuko waves cia mucukasuko na ti nini ni nyingi but ndiyuragia atiriri nie riu nyume kihiko-ini ndere ciana ciakwa wika ikirwara no nie ngumenya no muico haria hindi ndarikia race icio ciothe cia kwaga toro o icio ciana maybe ni mathina igucokorokio kuria warutire mbegu who is a loser who loses umenye ukomaga wika heho-ini turaga oriraga mirengeti-ini tondu ti hindi ciothe andu mahitanagia niguo kuma mande nginya January ya mwaka nginya December andu maturaga mahitanagia it is times to times msukasuko ukuja times to times niguo kuma January nginya December igathi mwaka ungi ta imagine mutare na mundu maybe miaka 20 na kihuni giaku gigucokia back agenyona magicokio nginya na miaka 40 ni ciana umagarite ukauma gwaku ato ciana ni gimarire ri na ni ciambiriirie kugia mathina ri mugacoka no miaka 40 unyuitwo ni heho uhana ba kuparara ni mathina na uria wakwaire mbego akomaga kanina toro kana ni ahikanirie ringi maica make no marathi nake ciana cigagucokia back to the uthia kurihia school fees ni uthia gwitia mbeca icio tuge ni wacoka netha cia mwana ndu ugicoka netha cia mwana tondu agiciarire mwana ore etiguo ni ugicoka netha cia mwana uthia kwira muthuri guo nengera mbeca iria ciothe thomithitie nacio nengera mbeca iria ciothe hete irio who is a loser at the end of the day nduikare hau aiko ndaroya moko gakuhura ri bara noyo njuru aiko ndaroya nyundo agaguikeria ri ciukae hapo tondu ona na guku nja wauma ri ito uri batara mwiri ndui tukire nayo na ni turiaga irio na twina afya ka tutikiri twina afya most of the time I don't know if I'm wrong or nyonaga study ya mwiri wa mundu determineagwo na how active you are sexually ando igana moyo uguo meigui maku uguo wathie uguo weigua ndureigua we nginya mwiri waku ndura perform wega mwiri waku ni muhoru is that true nema how will I know that de moyo uguo mwiri udifainagwo health wise na meigui ni moyo uguo kana muhoraga mukahora mukauga ni normal it's not normal meigui marehagwo ni how your blood runs uria thakame yaku iratengera thakame etengeragio ni ng'aragu ka etengeragio ni huni tengeragio ni ki thakame eti huni basi yatengera twikaga atia ani twagurire mifano ya thuri mifano ere huanaine na thuri ya sugar champi
Nĩguo kũrĩ nĩguo nĩguo kũrĩ kaĩ hau mwakira tondũ hena kaũma ĩtiguo. So niĩ nyonaga atĩrĩrĩ kaba ngomere ũ kũrĩ mũraika ũrĩa ũretua nĩ ũmũĩ na mũtiũĩ tondũ mũthuri guona akũmena-rĩ ndũĩ no arĩmuonaga hau mũkĩũrũra mũkũmena na thikũ 2 ya gatatũ mũkendana mũmenane icio ingĩ 5 mũkendana ithe matukũ to maragĩthiĩ na twana no tũragĩkũra ũrĩa ũkwĩra nĩ agũkwenda na maybe ndakwendeire nginya ciana ciaku na watigire ithe wa ciana icio somewhere handũ na no araspit ndihu against your children. So twarĩkanĩra atĩa twethe kĩhonia nĩguo ngũninĩra hau na nĩ ngatho. Ndacoka Gĩkũyũ ngarute mbũri cia kĩama ndathimĩrwo irĩ na irĩri ũtonga wa rũrĩrĩ hakanĩrĩrwo Ngai ũrĩa wakĩrĩnyaga ndacoka Gĩkũyũ gĩtũmi ndĩ Mũgĩkũyũ.